Kianda wa mutaburuko na ituamba cia Nyandarua ndikuo iria riri ria Ol-Bollosat riria ritumite gikundi kia andu merutire kurigitira amu rirorete kuhua. Riu iria riri haria rirakinyite nitukinyite tukona ritirarehe benefits wega uria riagirire kana undu uteithio munene hari andu aikari guku. Koguo hena wendi munene muno wa kwenda kugitira iria riri tondu ona nituracokie turona nikuraje kugia na activity ta andu maroka research. Iria riri rikoretwo riri kiguciririo kia agendi o hamwe na athomi kuona ati gutire iria ringi gitaro-ini gia gatagati wa bururi. Mai ma iria riri matire cumbi na uguo rikoragwo riri mucie wa nyamu ta nguo, thamaki ona nyoni makiria ma mithemba 300 iria citwikaga ithamagira guku bururi-ini ciumite nja wa bururi. Iria riri nyoni nyingi muno thiini wa Kenya, mithemba mingi ya nyoni kuringana na research. Iria riri rikoragwo ririkitwo namba 61 thiini wa thi hari maria maria mari nyoni nyingi na nyoni cia mithemba mwanya na mwanya. Kuona gutambia githomo gia kumenyerera maria maturigiceirie na kanua ti kuiganu, gikundi giki kiraruta ndumiriri na njira ya kwandika mandiko ta maya barabara-ini itiganite gicigo-ini giki. No ona kuri uguo arimi ni makoretwo magithenio ni nguo undu uria utumite onao manyitanire hari kugitira iria riri. Ikundi ciothe iria ciri thiini wa area no ona aria megukorwo mena nja na thirikari itu manyitanire na ithu nigetha ona ukuria wa iria riri uhote gutengera na njira nene. Kuona iria riri ni utonga wa mwanya, turia nime ni twambitie kwigwatira hugururu cia iria riri hamwe na kurima kuria gutagiriire mugaru na watho. Gukiriu thirikari ya kaunti ya Nyandarua yugite ni ikuririgira. Ni kwagire hindi ya kwira gwati ni kurete miru iria riri, and we are going to look to it tuone ati mundu wothe uria utari na taito yabataire ukiuma no uria ukiri na taito to no thirikari ino ikiheanite yabataire ukicompensate. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Winnie Kimani.